ngoro yakwa nĩrakena ngoro yakwa ĩgatuma tuma ngoro yakwa ĩkaigua wega ĩkaigua ngakũgoca rĩikia maitho werũ-inĩ ngakũgoca ndona mũtambũrũko maĩ iria-inĩ ngakũgoca. Muini we gatu wana hau gabere uria uikaine ta Hezeh Ndung'u nitwe Hezeh ni akoretwo agiturathima na no aturathimaga na nyimbo cia kugoca mwathani iria cikoragwo cikiinwo in the akorino beat kana style ya gikurino na onake ni mukurino na ni mundu ukiuikaine muno kuona ati is one of the pioneers andu aria makorirwo makiambiriria kuina nyimbo cia ukurino na cigikorwo cikimenyekana muno guku thiini wa bururi na ndeto ni cikoretwo cikiumbuka ati ni akoretwo akomete thibitari gwa kahinda gathiangu na agagikorwo akirigitwo kuria thiini wa thibitari imwe iria ikuria mwena wa Mathare North iria itagwo Provide Hospital na ndeto ici ciakorirwo cikirekererio ni one of his friends uria uikaine ta Paul Movea riria akorirwo agithie online na agikorwo akionia andu ati Hezeh ni akoretwo thibitari na ni aratungatirwo ni madagitari na koguo request his fans no na nyingi fellow artists akorwo makimucangira niguo at least akione mbia cia gukorwo akiriha a few things no na nyingi ahote gukorwo akigura matunda na andu ni magithire online na magikorwo makigeria kumu-support uria mangiahotire na riu akorirwo nyingi akiuga ati ndwari iria akoretwo nayo tiengi ni murimu wa cukari ukoretwo umuhotete na ugakorwo ukimutindika na njira nene muno na riu Karangu wa Murayo nake ni arikite gukorwo agi-confirm ndeto ici kuona ati ni ndeto cirakoretwo cikienea thiini wa nenda-ini cia ukinyaniria na koguo athuthuria na ahurira Hezeh Ndung'u akorwo akiuga ati uhoro ucio ni wa ma thibitari na nyingi ni aramwendithiria uhonio wa naihenya na koguo aragikorwo akiandika na kuga I have talked to my friend and my senior dad Hezeh Ndung'u official this evening and he's doing well though admitted we are praying for speedy recovery. Hopefully I will visit him tomorrow na aragikorwo agikira details uria andu magikorwo support Hezeh Ndung'u before Karangu ekinyitie kou. So in short Hezeh Ndung'u akoretwo thibitari ni tondu wa diabetes although tutikiuĩ kana ni kwambata kana ni guthie thi kana ni other complications akoretwo nacio tukumwendithiria uhonio wa naihenya na aria mangihota gukorwo makimu-support no magikorwo makihuthira namba iyo heanitwo ni Karangu hau na nyingi tukahoya Ngai akorwo akimuhonia na amucokererie health yake igikorwo njega. Hangikorwo ni rita riaku ria mbere gukorwo uki-watch my channel ndugakiriganwo ni kuhit the subscribe button na aria maragicokereria ringi ni ndimwendete muno Ngai akorwo akimurathima tukorwo tukionana ringi in the next video. Bye bye.